Nĩ ngatho mũno kuma mwena ũcio ũngĩ wa studio toguo warĩkia gũtarĩria tũrĩ gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro mwena wa Baruti kũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ kũrathiĩ na mbere kana kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ woyani wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa jeshi kana rũhonge rwa mbirarũ thĩinĩ wa bũrũri, na arĩa meyumĩrĩtie na njĩra nene korwo mũhũri wa kwa mbica no arĩkie gũkuonia arĩa mekoretwo mekinyia, na ihinda-inĩ rĩrĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ nĩo marathiĩ na mbere no imwe wa gĩkĩro kĩrĩa marathiĩ na mbere gĩa gũkĩra thĩinĩ wa woyani wa jeshi kĩrĩa nĩ gũteng'era kuma hau nĩmegũkorwo magĩcoka kĩharo-inĩ kwa megũkorwo makĩgererio ikĩro ingĩ itiganĩte nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩmakorwo makĩoya mbeũ njĩthĩ kana namba ĩrĩa merĩgĩrĩire gũkorwo makĩoya kuma mwena ũyũ wa Baruti kana gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro. No nĩgetha gũtaũkwo wega mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ihinda-inĩ ndĩranyitanĩra na mũndũ ũgĩtũrĩte na Kano Ndagane nĩ gũkorwo agĩtwerethera makĩria ma maũndũ marĩa mothe marakorwo makĩrongoreria gũkorwo makĩhingia thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na kana thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge na kana megũkorwo magĩthiĩ mwena ũngĩ gũkorwo magĩtabania mĩbango ĩno na kũrĩa maumĩte maũndũ makoretwo mahana atĩa. Karibu bwana Ndagane kwa Kameme TV. Na hali vipi ya leo, imeanza vipi na watu vijana wameweza kujitokeza leo katika hii recruitment? Asante sana Kameme TV. Asante sana Kameme TV kwa kunipatia fursa hii. Kwa majina mimi naitwa Luteni Kanali Abdirizak Dagane. Mimi ndio msimamizi wa hii kikosi cha ambayo inafanya usajili wa KDF ya Team 5, na leo tuko katika county ya Nakuru, sub county wa Nakuru West, hasa hapa uwanja wa Kapkures Grounds, na ambao tunataraji waungane na sisi katika hii kazi yetu ya KDF. Tangu tumeanza asubuhi na mapema, niliweza kuongea na wananchi nikawaeleza ni yapi yanatakikana, ni masharti gani yanatakikana, na wale walioweza kuhitimu hiyo masharti tumeweza kuwa na process ambayo tumeweza kuwa elimination process ambayo tumeweza kuwatoa wale ambao hawakufaulu hiyo stage, na saa hii bado vile unavyoona exercise inaendelea na hatujapata shida lolote tangu tuanze asubuhi. Kuna wale labda huwa wanafika na hati gushi ambazo hazijakubalika na pia wengine labda wanakuwa ni ile tunasema Kiingereza wako overqualified. Umekuweza kukumbana na mambo kama yale? Matarajio ama yale yanayotakikana or the requirements kwa lugha ya Kimombo yalikuwa kwa gazeti. Wakati nimesimama asubuhi pale nimewaeleza wananchi ile requirement ilikuwa kwa gazeti ambaye Ministry of Defense imeweza kuitangaza katika magazetini na pia kwa televisheni, na wale ambao hawangeweza kudhibitisha ama kuweza kuwa na hayo niliwaeleza asubuhi warudi, na wale waliweza kufaulu katika hiyo stage ya kwanza, awamu ya kwanza, ndio wale ambao nimeweza kuingiza katika kiwanja na tumeendelea nao. Na so far sijapata watu ambao walikuwa na vitu gushi ama certificate gushi. Wale ambao walikuwa wamepitisha miaka nimewaeleza, wale ambao hawakuweza kuhitimu pia kwa hiyo mikakati iliyowekwa niliweza kuwaeleza pia na wakaelewa na wakaondoka. Labda mmekuwa mmezunguka katika maeneo mengine katika kaunti ya Nakuru, na hali shughuli nzima imekuwa vipi? Shughuli zetu ilikuwa sambamba tangu tuanze siku ya Jumatatu wiki iliyopita tarehe 27. Tulianzia kule Kuresoi North mahali inaitwa Sirikwa. Alhamisi tulikuwa Kuresoi South mahali inaitwa Keringet. Ijumaa iliyopita tulikuwa pale Njoro, na tuliweza kusajili wananchi na hatujapata shida lolote kwa sababu walijitokeza na tuliweza kuyachukua yale ambayo tumeweza kuwachukua. Labda la mwisho tu ndio niweze kuachilia kaweza kuendelea na shughuli nzima. Kuna ile dhana kwamba kumekuwa na mambo ambayo yanahusiana na ufisadi katika kuhakikisha kwamba mtu amejiunga katika jeshi. Umekutana na mtu ambaye ameweza kupitia labda njia ya mkato kuhakikisha kwamba labda ameweza kupata kama kuingia kwenye jeshi? Naweza kukuhakikishia kwamba tangu tuanze hii exercise nimeweza kuongea na vijana na nimewaeleza wananchi, na pia nimewatahadharisha kulingana na vile yaliandikwa kwa magazetini na pia yalikuwa katika televisheni zote kwamba hii exercise ama zoezi la kusajili Wakenya kuja kuungana na sisi katika Kenya Defence Forces ni exercise ambaye ni wa huru na wa haki, na hakuna vile ambayo tutaweza kukubali mtu aweze kufanya kinyume na hayo malengo. Na niliwaambia kama mtu asikubali kutapeliwa ama kuhadaiwa, na asije akapeana pesa yake akapoteza kazi bure, akapoteza mali yake bure na akakosa hii kazi. Kwa hivyo niliweza kuwaongelesha na wote walifanya vizuri sana. Sijapata malalamishi kwa yale stations ambazo nimepita so far. Asante sana.
Mwiroreri wa Kameme TV witagwo woyani wa mbiraru ni kundu mawatho na mitaratara ikoragwo ikirumirwo na njira ndaya. Ni riboti nayo tugukorwo tukirumanira nayo kumania haha na uguo tukimenya hihi gukorwo tukiaranĩria na aria hihi megukorwo makĩũyũ kana megukorwo na kianya kau gagukorwo makĩingĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa mbiraru. Oro ũndũ ũmwe tugukorwo tukiaranĩria na mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie hana na matana gukorwo na hihi na kanya kau gagukorwo magĩthiĩ na mbere kana mũkorwo makĩoka rũhonge-inĩ rwa mbiraru nĩguo kũmenya hihi mamwe wa marĩa magĩcũngĩrĩirio gũkorwo makĩeherio thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũchunjũ ũyũ wa maũndũ ma woyani wa mbiraru. Macio nĩmo tũrĩ namo ihinda-inĩ rĩrĩ, no thutha wa ndagĩka nyingĩ gũkorwo ngĩnyitanĩra na mũingĩ ũyũ nĩguo ngĩmenya marĩa maragĩthiĩ na mbere. No njĩtĩkĩria kwa ihinda rĩrĩ ngĩgũcokia mwena wa studio kuma kaunti ĩno Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Nĩ ngatho mũno Wang'ombe wa Maina na riboti ĩyo ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mũciĩ Nakuru. In fact nĩ hau kabere mekwaranĩirie na mũtongoria ũyũ wa jeshi ũrĩa ũratongoria shughuli ici cia kuoya andũ kũrĩa mbiraru, na nĩ wega ũguo akorwo akĩheana mataro tondũ nĩ gũgũthiũrũrũkwo bũrũri mũgima, na nĩ wega andũ memenyerere kũrĩa andũ aingĩ merutagĩra na njĩra nene mũno gũkorwo makĩhenia andũ nĩgetha maneane mbeca. Reke rĩu tũcoke ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ Wang'ombe wa Maina nĩgetha atũtarĩrie ũhoro ũngĩ makĩria. Nĩ ngatho mũno Njogu wa Njoroge kuma mwena ũcio ũngĩ wa studio ĩyo yuma mĩario ya abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno ya woyani wa mbiraru thĩinĩ wa mwena ũyũ wa Nakuru ya ithũĩro makĩria itũra rĩa Kapkures, na nĩ agĩkorwo agĩtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere kana ĩrĩa ĩrakĩrũmĩrĩrwo nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩoya namba kana andũ arĩa magĩrĩire kana arĩa makinyĩtie ikĩro cia thĩinĩ wa nĩguo kũingĩra rũhonge-inĩ rũrũ rwa mbiraru. No gũkũmenyithie nĩ atĩ ũndũ wothe ũkoragwo ũhana kũrĩ na ũrĩa ũgũkorwo ũkĩoywo na kwĩna matekuoywo. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri wa Kameme TV njĩtĩkĩria ngorwo ngĩaranĩria na amwe wa arĩa mekorokete tene gũkũ thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ gĩa Kapkures marĩ na itanya rĩa kuoywo thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa mbiraru, no ĩndĩ mũthenya wa ũndũ ũnakorwo ũgĩkinyanĩra makorwo makĩmenyithia tu o nini itũmi iria ciakorwo magĩtũma makorwo makĩrwo matigũkorwo magĩthiĩ na mbere hihi thĩinĩ wa recruitment ĩno kana woyani ũyũ na njĩra ndaya hihi na njĩra nguhĩ. Ukianjiria utaanza tu kwa jina, unieleze ulifika hapa saa ngapi na labda wewe umeweza kuelezwa vipi wakati ulipofika katika uwanja ukiangalia kamera. Okay, majina ni Michael Koech. Nilifika hapa saa 1 asubuhi. Tukakuja tukangoja tuelekezwe na hao viongozi wa KDF vile ambavyo tutajiandaa kwa ajili ya hii recruitment. Then wakati walianza kuscrutinize, kuchunguza wale ambao wanaweza qualify, so wakasema kwanza waangalie ID. So kwa hii recruitment center ya Kapkures ilikuwa lazima uwe wewe ni Barut division yako iwe read Barut division. So kwangu mimi yangu ina read municipality, kumaanisha automatically mimi recruitment center yangu si hii. Nikaambiwa kwamba kesho nikuwe Afra because recruitment center yangu ni Afra. So kile ambacho naweza sema hii exercise kulingana na vile tumeona it is a free and fair exercise, na hata kesho tuna anticipate kwamba itakuwa sawa, tutakuwa huko tuone vile itaenda. So I think na bona wewe unapania kuingia katika jeshi? Jeshi imekuwa tamanio langu kuingia jeshi tangu kitambo, hata nilipokuwa shule high school. Nikamaliza high school nikapita kiwango ya kwenda university, but nilikuwa bado nataka kuingia jeshi. Wazazi wakasema lazima uende college, so I went through college, I went through university, nikamaliza 2018 December, but still nikasema juu ilikuwa tamanio langu kuingia jeshi, bado ndajaribu. Ushaienda labda recruitment nyingine? Recruitment ya KDF sijaenda ingine because all the time wakifanya recruitment nimekuaga shuleni all the 4 years nikiwa university. So hii ndio ya kwanza, na naomba Mungu kwamba itaenda through. Tutumai itaenda through. Labda nijiunge na mwingine hapa uweze kunieleza wewe ulifika saa ngapi na wakati ulifika uwanja ulielezwa vipi? Ukianza kwa jina. Okay, kwa majina yangu ni Enoch Kiplimo Kangor. Mimi nilifika hapa mida wa saa 1 kamili kwa hii shughuli ya recruitment ya jeshi. Tulipofika mahali hapa muda kidogo, viongozi wa jeshi wakafika mahali hapa wakaanza recruitment exercise. Kwangu kwanza mpaka mahali hapa mahali tumefikia, kwangu nimeona imekuwa ni free and fair despite the fact tuna challenges tu kidogo. Challenge ile ambayo mimi nilipata kuona ni ya kwamba kitambulisho changu place of issue ni Huduma Center. Hapo ndio challenge nimeona mahali iko. Sasa wakati waliniambia ni Huduma Center, wakaniambia niende photocopy ya kitambulisho ambayo kilikuwa kimepotea, ambayo naye sikuwa nayo. Hapo ndio challenge kubwa ilikuwa. Alafu kwa upande mwingine ningependa tena pia kupongeza serikali yetu. At least tunakumbuka vijana kwa hizi makazi.
Kenya hii tu ni kumekuwa na upungufu wa kazi ambayo itatokea sasa ndio kazi ambayo tunaenda kufanya. Mimi mwenyewe nimekuwa nikitamani kufanya hii kazi kwa sababu kitu ya kwanza ilikuwa ni passion. Mimi napenda kuhudumia watu wengi safari moja, kuweka hiyo amani na ipate kujiendelesha kimaisha, kwa sababu hii ni at least ukipata recruitment, that's a job direct. Si kama hata wakati mwingine unaenda shule, interviews tumezienda mingi. Mimi mwenyewe nilisoma, nilimaliza diploma in electrical engineering, interviews nimezienda mingi, ile bado tu sijafaulu kazi, lakini Mwenyezi Mungu ako na mpango yangu mbeleni. Hapo tunasema amina. Amina. Labda niweze kujiunga na mwanadada hapa aweze kunifahamisha. Nimesikia sauti za wanaume pale wakizungumza. Labda ulipofika hapa wewe uliambiwa vipi, na kuna wanadada ambao wameingia katika wanaendelea katika ndani wa uwanja, na kwa nini wewe hauko ndani kwa uwanja kwa sasa? Kwanza kwa jina. Kwa majina yangu naitwa Vicky Chepkemoi. Mimi niliingia hapa saa 1:30, nikapata wamefika tayari, wakaanza kutazama ma-ID, kutuitisha vyeti vyetu, tukatoa. Wakatuambia leo unfortunately hatutaandika ladies. Tukawauliza what is the reason kwa nini hawaandiki ladies, wakatuambia hivyo ndo tumeambiwa, so hatutafanya hiyo nini. So kitu yenye natuori sana kama ladies ni most of the time wakikuja hii Kapkures they don't take ladies, so tunataka watupe reason kwa nini hawachukui ladies. Na anytime tukienda recruitment tunapata ladies they are more than 400, so we want our justice. Tunataka tufanyiwe ladies, okay, equality ifanyike. Kama wameingia field, sasa hata huyo mwenye ako kwa field saizi ni nini, wanaitwaga service, au wenye wamekuja walikuwa wameretire ex soldiers, sasa hao ndio wamekuja saizi na wamepelekwa, sasa hao ndio wako kwa uwanja. So sisi wenye tunataka hiyo job atuje nini. Kwa nini unataka hiyo job? Hiyo imekuwa ambition yangu since niingie juu. I love that nini. Mimi upenda kupea watu security, I secure my country. Awesome. Hope siku nyingine watasikiza na wataweza kuchukua mambo ya recruitment ya wanawake, na labda will be considered. Wamudhiale kile kuinternet na mudume hanaka wakakimenyithia, labda wewe ulikuwa umefika saa ngapi na wamekwambia nini? Ndio bwana huko pale, wengine wanaona pale wana shati na wako na vinyasa, bwana wewe yuko pale. Kwa majina naitwa Geoffrey Kibet Kirui, na kwa kiongozi ya vijana wale wadogo, lakini vile nilifika hapa, nilifika masaa ya saa 12:41 nilikuwa kwa kiwanja hii. Hata watu hawakuwa wamekuwa wengi. That's why nikashangaa mbona turnout ya leo iko chini kuliko siku zingine zinakuwa kila siku. So langu tu ni kidogo niseme hivi, vile tuliingia asubuhi tuliitishwa ma ID zetu. So ID yangu ilisoma town municipality, na nimechipanga kwenda huko kesho asubuhi ili niende nicharibu bahati yangu hata mimi. Na kuongezea kwa kinadada. Wacha niseme hivi, kwa kinadada wameambiwa hakuna kurecruit wanadada. And the reason is we don't know the reason. But siku ya kutoka huko wakiwa huko pasa Eldoret, tunaona wanadada wanatoka na tunashangaa watu wanaandika kutoka wapi. That's the challenge yenye tunajiuliza kama sisi tukiwa kwa ground. Asante. Mwiroreri wa Kameme TV gukuhuthiria tu hihi githweri kiu gia korwo gikiaria na wakorwo kigwa ni mbeu njithi amwe mena mathomo ni mathite ginya ma college na makarikia, na hari na hundu ungikorwo kioya kwina andu marabatara wira uyu makiuga mari na nyota wa gutungatira bururi, nyota wa gutigira ati bururi no wakorwo wina ugitiri uria wa kuigana. Uguo makiaria na magiuka hire-ini maroka mari na kindu gitagwo na githungu passion, gutigira ati ni makorwo makiyukia wira. Kwina aria maragitata muirutu ucio akorwo akiuga ni marona hatiagirie kuona ati iritu matirakorwo makioya thiini wa recruitment center no yo muthi mwena wa Kapkures, na magakioria ihoto ciao kana ona makoma makirorokia ni getha na makoma makiingira thiini wa iruhonge rwa mbira naguo mahote gukorwo magitungatira bururi. Macio ni mwendere na mokuma county no na ya Naikuru. Ungijitikiria mwirori wa Kameme TV jitikiria gogicokia mwena uria wa studio kuri mundu gwitwo Njogu wa Njoroge, handu-ini ha muhuri wa kwambisha Kigotho wa Mwangi kuma county na Naikuru. Ritwa riakwa no Ng'ombe wa Maina, kuri we Njogu wa Njoroge. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Ng'ombe wa Maina na riboti ĩyo ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa Barut thĩinĩ wa Nakuru East constituency, ũgĩtũtarĩria maũndũ macio ma woyani wa jeshi. Nĩ tũgũikĩria tũcoke tume, nĩ tũgũikĩria tũcoke tũcokererie, na tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Nyandarua.
kuria Waithira wa Kiharara tutariria uhoro wigie itura ria Mbuyu riria riekirirwo ikege cia thitima mwaka wa 2013 no nginya muthenya wa muthi matire mona thitima. Waithira: Nĩ thengio mũno Njogu wa Njoroge, na tukiri guku itura-inĩ ria Mbuyu na nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na kuria aikaria guku tukigomanite nao haha kiroko kia umuthi, na nĩ magĩtwĩtire nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa magĩkoretwo makĩgerera kwa ihinda iraya, na makorwo manjĩra atĩ mwaka-inĩ wa 2003 Njogu wa Njoroge nĩ mekĩrĩirwo ikĩngĩ cia thitima, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ matirĩ mona thitima icio citambĩte mĩciĩ-inĩ kwao. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Njogu ona nĩ ndĩmwĩra nĩ ndeyonera barabara cia gũkũ, tondũ ona nginya ngũtarĩria atĩ Mwangi wa wĩra haha akĩihũire ndaka nĩ agwa nginya na nduthi tũgĩũka, tondũ na ngari tũkĩambire kũmĩtiga o haraya. Njogu wa Njoroge tũtegũte mathaa nĩ ngũkĩenda aikaria aya makĩarie matwĩre thĩna wao nĩ kĩ, na nĩ atĩa guo magĩkĩenda thirikari nene o ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ĩingĩrĩre na nĩguo ĩkorwo ĩkĩmatwĩra cira ũyũ, kana nĩguo ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria na njĩra ndaya. Twambĩre na rĩtwa rĩaku baba witũ, no twĩre wĩ mũikari wa gũkũ, na nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio ũgĩtũmĩte ithuĩ andũ a Kameme tũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Marĩtwa nĩ Joseph Mũndia wa Mwaũra, na rĩtwa rĩngĩ ngetwo Konde, rĩrĩa njũĩkaine gũkũ mũno. Thĩna wa gũkũ gwitũ nĩ mũingĩ, no tũngĩambĩrĩria na wa thitima. Thitima ĩno yekĩrirwo ndĩ mwanake, na rĩu nĩ ngũrire nĩ gũkua ndĩrakua nĩ ũkũrũ, tũtikamĩona. Ĩthiĩte kuonwo kũndũ gũgwĩtwo Ndaragwa ĩgereire mĩgũnda itũ, tũtiarĩhirwo, ĩtũrĩte yonagwo na kũu. Nĩ tũkĩũragia tondũ thirikari nĩ yaugire nĩ tũkũheo thitima rĩ, kaithuĩ tũrĩ aku. Katwatuĩkire nĩ ithuĩ mĩgingo ĩrĩa ĩragwo ĩrigaga kana nĩ Uganda kana ĩ Kenya. Rĩu nĩ twakĩũria korwo no kũhotekeke, aya nĩ meki wega gũka kwĩyonera live kũrĩa ithuĩ tũikaraga. Tũikaragwo ta nyamũ, tiga nĩ harĩa tũtangĩgĩtwo nyamũ. No rĩrĩ ti bara, ti maĩ marĩa tũnyuaga nĩ ma ndemu, marĩa manyuagwo nĩ ndigiri makanyuo nĩ ngui gũtoboka kuo nĩmo tũnyuaga. Ona Ngai nĩ mwega tũtarĩ twarwara, no tũkiuga tũrwarĩire thĩiniĩ. Na ng'ombe iria ciakĩrĩ maguku ndũkĩkuaga nĩ mĩrimũ na ihenya, ona ithuĩ tũhiana ng'ombe icio cia maguku. Bara ciana citũ gũthiĩ natharĩ itingĩhota kuma mũrĩmo ũyũ iringe natharĩ ihaka mũrĩmo. Gĩtũmi rũĩ rũkũiyũra no mahingire, matirĩ gwa kũgera. Aciari arĩa me mũgũnda mũrĩmo ũyũ no ũrĩa na nĩ kamũkuru matingĩona gwa kũgera. Mbembe no igĩthũkĩre mĩgũnda ta rĩu kurĩte. Rĩu tũrakĩũria mũgerie gũtwarĩrĩria kũrĩ acio maugaga nĩ mathondekaga gũkũ Kĩoni na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmemia. Njiguaga akĩaria kũu akauga gũkũ nĩ kwega, gũkagĩra kũ? Aya meha nĩ moka kwĩyonera bara, ona no tũhande marigũ tondũ ti bara nĩ gĩthaka. For sure no nyende aya moke nĩ meyone, ona nawe ngwĩciria no ũrakĩona bara ũrĩa ikĩhũrwo mbica, nĩ ũrona ũrĩa gĩtariĩ. Gũkinyia hau tondũ harĩa angĩ magĩkũhe ũrĩa Thengio mũno. Mamito nawe njĩra rĩtwa rĩaku? Esther Mũthoni wa Kanyi. Mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ aya mokire gũkũ kuona mathĩna maitũ, na ngũgeithia Njogu wa Cira wĩ mwega, wa Njoroge ũrĩ mwega. Thĩna ũrĩa twĩnaguo gũkũ mũnene mũno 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 nĩ barabara na thibitarĩ. Thibitarĩ ĩno ya Mbuyu Kĩonio ũcio tũratinda tũkĩina Kĩoni na twaragire nja nĩgetha tũmũthure, nowe wanjirie na arĩkia kũheo mĩtĩ ũhoro wake ũgĩthira na akĩrĩkania na ithuĩ. Thibitarĩ ĩyo ngĩthiĩ kũu ona nyũmba ya mũndũ nĩ njega, ndĩrario ndũnyonete na thiĩte tondũ yũnũkĩte ndĩrĩ rangi, ndĩhana kĩhingo ndĩrĩ, tũgakĩrigwo nĩ thibitarĩ ya mũthemba ũrĩkũ. Na nĩwe kuĩte mũndũ wothe ũhoro, nawe we ũngĩaga ndagĩtarĩ Njogu ndũngĩkorwo ho. Nĩ tũroria tu ũmũrie Kĩoni ũcio twamũthurire arĩ wake, nĩ wĩra ũrĩkũ aragĩtũrutĩra. Tũratinda tũkĩigua Nyandarua nĩ ĩreka wega, nĩ ĩreka wega, ĩreka wega Kĩnangobu no ndĩreka wega Ndaragwa, kana ĩreka wega na kũu kũngĩ no ndĩreka wega Ndaragwa. Koguo nĩ tũrahoya tu ũmere tu thirikari ĩyo nene, tondũ nĩ tũĩ no yo ya thibitarĩ na ya barabara nĩ tũĩ nĩ ũyũ twathurire arariganĩra etagwo atĩa mũmbunge ũyũ kĩrĩa MCA Gathũngũ atũire haha tũkenagia rokire arakururia bara, ndanekĩra mahiga rĩu atũtigia thĩna mũnene kũrũga ũrĩa tũrarĩ naguo. Aratũtigia tũtaracekĩra tũnyamũ hau, tũtiroya maĩ maratũkwa kwa njara marĩ hakuhĩ na ndaraca icio mĩciĩ kwao.
koguo nĩ tũrakũra wĩre Kathũngũ ũcio na wĩre Kĩoni no marĩtũkora tu tondũ no ithuĩ magakora matigakorwo mũndũ ũngĩ na ũcio ũngĩ mũnene Kĩmemia aratindwo akĩganwo Kĩmemia no arĩ na kũrĩa Kĩnangobu ti gũkũ gwitũ ca nĩ tũregete na tũtingĩtĩkia kuga ĩĩ nĩ aratwĩka wega. Ũhoro wa thitima yagereire haha mĩaka mĩthiangu mĩingĩ mũno mĩgũnda itũ yakururirie tũtiarĩhirwo tũtirĩ ũndũ twerirwo na nĩ tũkĩae kũrĩhwo na tũkĩheo thitima tũkĩonage tu nĩ ndĩrakũhoya tu ũmwĩre tu oke atwĩkĩrĩre thitima na amenyage no arĩtũkora na tũthondekere barabara na atwĩkĩrĩre ndaraca tondũ nginya irarĩ mũthenya wa kũhoya Ngai tũtinacokia ngatho tondũ tũgũkĩgerera ku koguo rĩ ũmwĩre tu ndaraca tũthondekere na thibitarĩ atwĩkĩrĩre kĩhingo nĩ atwĩkĩrĩre kĩhingo tondũ ona ndagĩtarĩ wa Ocimani maikara kũu rĩ matiraikara moya atĩ nĩ amarĩ makora kũu tondũ kĩrori no gĩũke na kĩbunje kũu na ndawa ithie tondũ tũtirĩ na ngĩti. Nguhĩrĩria nawe ũnjĩre Njũgũ Njoroge haha tũkĩrĩka nĩ ndagĩtarĩ nake nĩ gũgũtwĩra woni wake. Ndakũgeithia mũno Njũgũ wa Njoroge niĩ njĩtagwo Jane Wanjirũ wa Kairũ ndutaga wĩra thĩinĩ wa Mboyo dispensary na rĩu thaa ici haha nĩ njagire gwa kũringĩra nĩ tondũ wa rũĩ rũiyũrĩte na tũtirĩ na ndaraca rĩu rĩ nĩ tũroria arĩa twathurire tu tafadhali matũririkane moke matwĩkĩrĩre ndaraca narĩ tũkĩone gwa kũringĩra niĩ ta ira ndinathiĩ kanitha nĩ tondũ wa kwaga gwa kũringĩra rũĩ nĩ rũraiyũrire rĩu rĩ ningĩ thitima twekĩrĩirwo haha ta mĩaka 20 na kĩndũ mĩthiru ĩhĩtũkĩte haha ĩgathi kuonwo kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa ithuĩ tũtũraga ũguo ĩracokera okera arutwo engĩ ĩrona mũciĩ ũmwe tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ yekĩragĩrwo mũciĩ ũmwe karĩ mũciĩ ũmwe wathuranire ka ithuĩ tũrĩ aũ nĩ tũkwenda mũtũririkane na njĩra nene mũno tondũ nĩ tũthĩnĩkĩte maita maingĩ mũno ona gwata maĩ tũtirĩ maĩ rĩu macio marahĩtũka maumĩte ndemu ĩkauna na kũrĩa rũgongo rĩu tũrĩcoka kũmakinyĩra o kũrĩa ndemu nĩ tũngĩũria narĩ tũgĩkĩrĩrwo maĩ ma mĩberethi ĩyo na ithuĩ tũgĩtĩre thirikari ĩno itũ nĩ tondũ nĩ mabiũ nĩ twĩkĩte ũrĩa nĩ twamũthurire na nĩ tũmwendete no nĩ tũraigua atĩ thĩinĩ wa Nyandarũa rĩ atĩ nĩ ĩrahũthĩra mbeca wega kerahũthĩra kũ na ti gũkũ gwitũ tondũ barabara citũ ingĩkĩrĩ njega tondũ korwo nĩ tuonete umithio rĩ nĩ matũtire ona ndĩroria andũ aya Kameme mokĩire kũ inyuĩ tondũ gũkũ rĩ barabara ona nduthi tingĩtũkua atumia njĩrĩga mũtumia ũmwe kwenda kũheo mwana aumĩririo nĩ nduthi kinya kũrĩa aumanire na gũtwarwo nĩ ambulance tondũ ambulance ndĩngĩhota kũingĩra kuoya mũrwaru nĩgetha etware rĩu rĩ nĩ tũramũhoya mũrĩ ta thirikari nini ona korwo nĩ mũkĩremetwo rĩ mũgĩtwĩrĩra Uhuru wa Kenyatta agĩũke akorwo nĩ gũtũigua tondũ onake harĩ handũ atwĩrĩire atĩrĩrĩ nĩ agakorwo ngavana wa gũkũ Nyandarũa mena Kĩmemia ũguo ithuĩ twĩ na ngavana erĩ na nĩkuo gwitũ gũtarutagwo wĩra ndirĩ ũndũ nguga no nĩ ndamũhoya mũtũririkane na njĩra nene tondũ nĩ tũraigua ruo. Asanteni. Thengio mũno Njũgũ Njoroge njĩtĩkĩria tũkĩaranĩrie na mũthuri ũngĩ wĩ haha nake agĩtwĩre woni wake na njĩra nguhĩ. Njĩtagwo Mwangi wa Ng'ang'a kuma itũra rĩa Mboyo Kahuho na thĩna witũ mũnene nĩ thitima kwanja tondũ thitima ĩgereire nĩ kĩndũ mita 10 kuma gĩkĩngĩ-inĩ kana 5 kuma gĩkĩngĩ-inĩ kũingĩra mũciĩ no mĩaka ta 15 kana kĩbaũ tũtire tuona ũtheri ithuĩ tũragia atĩrĩrĩ na ingĩenda kũria Jeremiah Kĩoni na gavana witũ ndĩmũria atĩrĩrĩ nĩ moĩ itũra rĩtagwo Mboyo Kahuho matwĩre atĩrĩrĩ rĩ thĩinĩ wa Nyandarũa kana rĩ Laikipia tũtigagĩkorwo tũragĩra hau gatagatĩ ũguo nĩ ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ mehĩke ũrĩa mahũraga ndoro magĩũka kũhoya kura rĩ ona rĩu nĩ mahũre ndoro magĩũka makĩrehe maendeleo kĩndũ kĩu kĩngĩ rĩ nĩ barabara citũ Bwana Gathũngũ nĩ akĩrega nĩ atũkũrũrĩire na nĩ akoretwo process nĩ akuona ararehe mahiga ngwendaga kũmũririkania atĩrĩrĩ mahiga nĩ arehe tondũ bara itiragereka na andũ matirathi kanitha macukuru matingĩthika korwo gwĩ cukuru ũguo kawĩra kau kanini arutĩte rĩ nĩ ongerere BD tondũ andũ ti akenu. Ngai aromũrathima. Nguhĩrĩria nawe mamitũ nawe ũgĩtwĩre woni waku mũira tũgĩtirihĩte ndeto ĩno. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Monica Wangũi wa Gĩthĩnji na gwitũ nĩ Mboyo gũkũ rĩu mũrĩ nĩkuo rĩu gwitũ na rĩu nĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ gũkũ tũtirĩ kĩ kana kĩ tondũ thitima tũtirĩ na igereire mĩgũnda-inĩ itũ na ikĩhĩtũka hatarĩ nganja rĩ na barabara nĩ tũrabatara nĩcio
tũgwĩka atĩa na nĩ twamathurire tũgwĩka atĩa na nĩ twathurire andũ aya rĩu rĩ magerie kwarĩrio acio marerwo Jeremia Kioni tondũ ndirĩ ndamuona ona ndirĩ ndeka atĩa no ndĩmuonaga rĩngĩ akĩhĩtũka no ndirĩ ndaigua atĩ haha anjĩkĩire tondũ ta barabara ta ira ndinathiĩ kanitha niĩ na ndĩ mũtumia wa mũtungatĩri na nĩ kũraremire kinya ngari kũhĩtũka rĩu ndĩraigua hatarĩ nganja nĩ twahĩngĩcirwo nĩ barabara ici rĩu tũthondekerwo bara na tũheo thitima na twĩkĩrwo maendeleo mothe marĩa marabatarania tondũ mũndũ ũcio wokĩte twaumĩrire kumĩra ta thuraku tũkĩmũthura nowe twetereire rĩu ningĩ atwĩkĩre maendeleo maya ngũmũtigĩra hau na Ngai amũrathime. Nĩma Njogua Njoroge nĩ ũragĩtuĩka wa kũiguĩra nĩma andũ aya nĩ andũ maihũirwo nĩ matũkũya ngĩgũtiri hau nawe ndagĩka igĩrĩ tu na njĩra nguhĩ. Thengiũ mũno hamaĩtwa njĩtagwo Chege wa Ng'ang'a na ndĩ mũikari wa gũkũ ithuĩ twĩna thĩna wa thitima tondũ nginya minister nĩ erĩga gũka gũkũ itũra rĩa Mbũyũ na akiuga nĩ tũkũgĩa thitima thutha wa wiki ta igĩrĩ no nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twagĩa thitima ũcio nĩ thĩna ũngĩ. Thĩna wa nyamũ kwĩ nyamũ irarĩa mbũri gũkũ na ng'ombe na tũtirona ũndũ wa gũtũteithia tondũ irarĩa ũtukũ ona mũthenya nĩ irarĩo na andũ angĩ matiroka gũtũhĩtĩra ũti ũteithio tũrona. Wa kerĩ no bara thĩna wa bara nĩ mũingĩ mũno na no twende thirikari ĩtũteithie thirikari nini ona thirikari nene matige gũtũhe ũhoro wa siasa na maũndũ mangĩ maingĩ tũke tũteithio aikari a Mbũyũ mateithio tondũ mena thĩna mũingĩ mũno na nĩ twariganĩire ũguo ngũmũtigĩra hau na nĩ thengio andũ a Kameme na mũkae kaingĩ mũkamenya mathĩna maitũ. Nĩ thengio Njogua Njoroge nĩma andũ aya nĩ andũ makĩihũirwo nĩ mathĩna kĩondo rita na tũgakĩhoka atĩ thirikari nĩ yagĩtuĩka ya kwĩiguĩra na nĩ andũ megũkorwo magĩteithĩka na njĩra ndaya. Maũndũ marĩa makĩhutĩrĩria na njĩra ndaya nĩ wakĩigua atĩ ũhoro wa thitima nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa mamagũmĩire na njĩra nene o ũndũ ũmwe na barabara na ndaraca ĩyo marakiuga atirĩ nĩ andũ nĩ wakiuga makiuga atĩ nginya kanitha matirathiĩ thibitarĩ matirathiĩ tondũ cikĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mararemwo nĩ gũkĩra magĩthiĩ kũu na nĩ magĩkoretwo manjĩra atĩ nginya ciana rĩrĩa ciĩ thukuru kũngiura thukuru no ihingirwo mwena ũyũ tondũ ciana cia natharĩ citihotaga gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ ithiĩ thukuru. Njoke mwaro kũrĩ we Njogua Njoroge rĩakwa nĩ Waithĩra wa Kĩhara na ngwĩraga Francis Mwangi wa Wawĩra nĩwe mũhũri wakwa wa mbica. Nĩ ngatho Waithĩra wa Kĩhara oro ũndũ ũmwe na Francis na riboti ĩyo ya mathĩna menyamarĩko ona ruo rũrĩa andũ acio maragerera na tondũ ya ndũgũkorwo ngĩaranĩria na Mheshimiwa Jeremiah Kioni nĩ ngũkorwo ngĩmũtarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩro kĩa aikari a Mbũyũ.